Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
na thayo mushayo nijayaga maithori njitaga mureiri wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wapanueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Oh, hallelujah. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie
uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera Jesu araukie umbĩte Ndiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma
kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako yakĩo twĩoe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa mata nyũngũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kwĩyoria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ agĩũka ihinda ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga. Pewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, wenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa. Pewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Bwana ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Tunakuabudu Bwana siku ya leo, kupewa sifa ni wewe, wakupewa sifa, kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe, kupewa sifa, kupewa sifa na utukufu na utukufu na heshima ni wewe Bwana, mtawala wa milele, hakuna wa kulinganishwa na wewe, na uweza ni wewe. Jehova Ngai, nitwakwambararia hwa-ini wa umuthi, nitwakwira ni thengio, thengio ni hinya waku, nitwakwambararia Mwathani Ngai, thengio Ngai watwe kanyaka hwa-ini wa umuthi, nitwagutia, nitwakwambararia Ngai thiini wa ndini ndiku Ngai witũ, nitwakũnyihiria, nitwakwambararia Baba, ũrotuĩka Mwathani wa gũtheria ngoro citũ na meciria maitũ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkwambararia Mwathani, tũhoe kwanjanĩrĩria na Roho waku mũtheru thĩinĩ wa ũmũthĩ, tondũ we wĩ Ngai, tũhoe gũtwarana nawe Mwathani, tũhoe kũhũthĩrwo nĩwe Mwathani, gũthathaiya gũkũ Mwathani hwa-inĩ wa ũmũthĩ Jehova Ngai, kũrotũma Mwathani wega waku ikũrũkĩre andũ aku Mwathani, kũhetũkĩra gũthathaiya na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũracenjia mũtũrĩre wa mũndũ tondũ we wĩ Ngai, nĩtwakwambararia hamwe na timu ĩno yothe ya gũgũthathaiya thĩinĩ wa ndini ndiku Ngai, Jehova wĩonani wĩgocithie tondũ wĩ wa mwanya Mwathani, onekana kwa ajili ya watu wako Bwana, wacha siku ya leo ukabadilisha maisha ya mtu jioni ya leo, wacha jioni ya leo ukainua maisha ya mtu jioni ya leo, wacha jioni ya leo ukaponya mtu, maana una uweza Bwana. Tunakuita Jehova Lava, Mungu anayeponya jioni ya leo. Tunaomba uwepo wako, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuongoza, tunaomba Baba ukaendelea Bwana kutamaraki Jehova na kutuongoza, maana wewe ni Mungu mwaminifu Jehova. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Kenye tunakataa jioni ya leo ni roho ambayo Bwana hufinyiria anga ya worship, ndio tunakemea jioni ya leo Jehova. Tunatangaza anga hii ya leo Bwana umeiosha na umeitakaza na damu yako Bwana. Tohoya Baba atmosphere ya muthenya wa ũmũthĩ, tohoya ũmĩtherie Ngai, roho ũrĩa ũka Mwathani kũrehe conviction thĩinĩ wa worship, nĩtwaũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke Mwathani we wonekane Mwathani kũrĩ ngoro ici ciothe Mwathani, arĩa othe harĩrĩirie thĩinĩ wa TV na Facebook na kũrĩa guothe Mwathani marakinyĩrwo nĩ gũthathaiya gũkũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ hwa-inĩ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Mwathani gwĩkĩra ngoro ya mũndũ hinya hwa-inĩ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Mwathani gwĩkĩra rwĩmbo rũrũ kanua-inĩ ka mũndũ Mwathani, nĩtwakũnyihiria na nĩtwakwambararia. Thengio nĩ hinya waku Ngai, wĩ wa mwanya na wĩ wa kũgocwo na wĩ wa gwetererwo Bwana. Tunaomba ukatutangulie Bwana Jehova, wale wote wanaongoza nyimbo za kukuabudu Bwana Jehova, naomba ukaongoze na Roho Mtakatifu Bwana, ataenena neno lako Bwana, mtumie na Roho Mtakatifu Bwana. Tumekataa roho yote Bwana ya kuleta confusion katika vyombo, katika jina la Yesu Kristo Jehova my God. Tunaombea wale watu watafanya hili jambo Bwana likafika katika TV na katika mitandao, producers Jehova my God, tunawakabidhi mbele zako jioni ya leo Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Tena muujiza jioni ya leo thĩinĩ wa ndĩ-inĩ ndiku Ngai, ona arĩa othe me kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa kĩgongona kĩa njatha-inĩ Baba, ndahoya ũmeke magegania na ũmambararie Mwathani Jehova Ngai. Reke Mwathani worship ya hwa-inĩ ũmũthĩ ndĩgakorwo ĩhana rĩngĩ Baba, ifanye ya kitofauti na zote tumeikuabudu nazo Bwana. Wacha wewe ukaonekane Baba, sisi tusionekane, maana wewe ni Mungu mwaminifu Jehova. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni mwaminifu, na ni katika jina lako takatifu tumeomba na hata kuamini. Hallelujah.
gukena na gene muno nigukenera uhonokio uyu nigukena na gene muno nigukenera uhonokio uyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Shuguya tutogoria thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms chapter 97, and this is what the scripture says. The Bible says, the Lord reigns, let the earth rejoice. Let the multitude of idols be glad. Clouds and darkness surround him. Righteousness and justice are the foundation of his throne. A fire goes before him and burns up his enemies around about. His lightning lights the world. The earth sees and trembles. The mountains melt like wax at the presence of the Lord. At the presence of the whole earth, the heaven declare the righteousness, and all the people see his glory. Amen. The greatness of God. That the Lord reigns, let the earth be glad. Reke thĩ yothe ikene tondũ Ngai nĩ ethamakĩte. Reke andũ arĩa othe megũkuhĩ mathikĩrĩrie mũgambo ũcio na macanjamũke. Matu mairũ marigicĩirie gĩtĩ gĩake gĩa cira, na unene wake ndũngĩhota kũmenyeka nĩ mũndũ wa kawaida. Mwaki ũthiaga mbere yake na ũkanina thũ ciake na njĩra ciothe mbere ya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Reke thĩ yothe yanĩrĩre ũtugi wake na thĩ ng'ima kũiyũria ũriri wake. Jehova heo goci na thiĩ na mbere akĩambaragio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ithuĩ tũrenda kwambararia Ngai, na tũkwenda kĩgongona gĩkĩ gĩa kwambararia Ngai gĩtũũre tene na tene. Tũgũtũũra tũmwambararĩtie tondũ nĩwe igũrũ wa indo ciothe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ igũrũ wake, na gũtirĩ mũthamaki ũngĩ take. Gũkĩrĩ na hinya ũrĩkũ ũkĩrĩte hinya wa Ngai witũ? Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũneana ngoro citũ na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ witũ, tukiuga atĩ Ngai atũũre athamakĩte mĩndĩ na mĩndĩ. Tũrĩmũgocaga nginya mbere ya ndũrĩrĩ ciothe, nĩgetha ciatũrora cikona ũtugi wake na cikerirĩria Jehova ũyũ witũ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai, reke ngoro citũ cierekere ona kũrĩ we. Tũrorie maitho maitũ irĩma-inĩ, kũu no kuo mũthamaki witũ aikaraga, na kũu no kuo ũteithio witũ umaga. Mwathani tũrogocagwo tene na tene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. We nowe Ngai witũ, na we no tũgũtũũra Mwathani twĩtaga hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Hallelujah. Wewe Ngai monene ma nagotire Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai monene ma nagotire Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai monene ma nagotire Ngai ũngĩ tawe. Oh, wewe Ngai monene ma nagotire Ngai ũngĩ tawe.
ciaku na iguru wa bararie Ngai. Mwire gutire Ngai ungi uhana take, gutire muthamaki ungi take, gutire Ngai ungi ukirite Ngai uyu witu. Ngai uyu waragia irima cikainaina, Ngai uyu waragia thi mwathani ikenyuka, mwathani uyu waragia thi ikainaina, mwathani uyu utongoretio ni mwaki, ni Ngai utari itheru uyu, niwe twambararia muthenya wa umuthi tukiuga mwathani wi munene, wi muthamaki na gutiri ungi wana tawe Jehova. Ritwa riaku ritura riambararite, ritwa riaku ritura rikumitio, gutiri Ngai wana tawe mwathani, gutikagi ungi tawe mwathani. Tonua tutu twitu tutikanoga gukwira wi Ngai, tutikanoga kuoya moko maitu na iguru, tuthathaie ritwa riaku. Twanyitana hamwe na serafi na thurere 24 tugukwira ati we wi Ngai, tugikwira we muthamaki munene, tugikwira we niwe uthamakaga na gutikagi ungi tawe mwathani. Ritwa riaku ritura riambararite, ngumo yaku ihunje mwathani, ngumo yaku imenyekane ni ndurire ciothe Jehova, tondu wi Ngai na gutiri wana tawe. We worship your name, O Lord. We will never get tired to worship you. I will worship you all the time, so God. Wewe Ngai monene na gutire Ngai ungi tawe. Wewe Ngai monene na gutire Ngai ungi tawe. Hallelujah. Wewe Ngai monene na gutire Ngai ungi tawe. Wewe Ngai monene na gutire Ngai ungi tawe.
tore turaga tugukumagia Mwathani. Tore turaga nja-ini ciaku Jehova. Tukwiraga wi Ngai na gutiri ungi uhana tawe. Gutiri muthamaki ungi tawe Jehova. Hallelujah. Hallelujah. You are worthy, Jehovah. You are worthy, Jesus. Hallelujah. Ndia-Ini Ngai. Ndia-Ini Ngai. Ngai wa Ngai ciothe, Mũthamaki mũnene, Guthathaiya ndakwĩnyihĩria. Ndia-Guthathaiya Ngai. Ndia-Guthathaiya Ngai. Ngai wa Ngai ciothe, Mũthamaki mũnene, Ndia-Guthathaiya ndakwĩnyihĩria. Oya moko maku na igũrũ thathĩie Ngai Mwathani. Ndia-Guthathaiya Ngai. Ndia-Guthathaiya Ngai. Ngai wa Ngai ciothe, Mũthamaki mũnene, Ndia-Guthathaiya ndakwĩnyihĩria. Oya moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ wamũthathaiya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndia-Guthathaiya Ngai. Nĩndagũtũgĩria Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ndia-Guthathaiya Ngai. Ngai wa Ngai ciothe, Mũthamaki mũnene. Ngai wa Ngai ciothe, Mũthamaki mũnene, Ndia-Guthathaiya ndakwĩnyihĩria. Ĩra Ngai wamũthathaiya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndagũtũgĩria Ngai. Nĩndagũtũgĩria Ngai. Nĩndagũtũgĩria Ngai. We Ngai wa Ngai ciothe. We Ngai wa Ngai ciothe, Mũthamaki mũnene, Ndia-Guthathaiya ndakwĩnyihĩria. Oya moko na igũrũ ũthathĩie Ngai rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndia-Guthathaiya Ngai. Nĩndagũthathaiya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndagũtũgĩria Ngai. We Ngai wa Ngai ciothe, Mũthamaki mũnene. We Ngai wa Ngai ciothe, Mũthamaki mũnene, Ndia-Guthathaiya ndakwĩnyihĩria. Ndia-Guthathaiya Ngai. Ndia-Guthathaiya Ngai. We Ngai wa Ngai ciothe, Mũthamaki mũnene, Ndia-Guthathaiya ndakwĩnyihĩria. Ĩna rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, Ndia-Guthathaiya Ngai. Hallelujah. Ndia-Guthathaiya Ngai. Wewe Ngai, we Ngai wa Ngai ciothe, Mũthamaki mũnene, Ndia-Guthathaiya ndakwĩnyihĩria. Oya moko maku na igũrũ thathĩie Ngai rĩ mũthenya. Ndia-Guthathaiya Ngai.
nawe mwathani twaguthathaiya mwathani nindaguthathaiya Ngai haleluya nindaguthathaiya Ngai wewe Ngai Ngai wa Ngai cio muthamaki munene kwenye haleluya Ngai wa Ngai ciothe mutamaki munene twaguthathaiya twakwenyihiria mwira ringi ni Ngai wa Ngai ciothe muthamaki munene we Ngai wa Ngai ciothe muthamaki munene itorora ngoro yaku mwene ni Ngai wa Ngai ciothe haleluya we Ngai wa Ngai ciothe muthamaki munene twaguthathaiya twakwenyihiria nitwaguthathaiya Ngai twakwenyihiria tukiuga we Ngai wa Ngai ciothe Ngai iria ingĩ ciothe nĩ moko ma andũ mathondekaga no we Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene ũtangĩringithanio na kĩndũ o gĩothe we mũthamaki mũnene we Jehova Jireh we Jehova Shammah you are the first and the last O Lord of hosts gũtirĩ wa kũringithanio nawe mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩa mbarare rĩtũũre rĩkumĩtio mĩndĩ na mĩndĩ we nĩwe Ngai witũ mwathani nĩwe mũthamaki wa ngoro ici citũ nĩwe mũthamaki wa meciria maitũ nĩwe hinya witũ mwathani twagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgekwĩra nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ wagĩrĩire kwambarario oh we lay our crowns oh God and worship your name oh God tũraiga thĩ mĩrigo itũ yothe mwathani twĩ mbere ya mũthamaki ũrĩa mũnene wa athamaki othe tũkaiga mĩrigo itũ thĩ twambararie rĩĩtwa rĩake na tukwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova we lay all unto you O God we worship you Jesus we give you glory Lord tumona kanua gaku wĩre Ngai nĩ agĩrĩire mwĩra nĩ mũthamaki mũnene thathaia Ngai na ngoro yaku worship the Lord worship the Lord O Israel worship the Lord O house of Judah worship the Lord God Almighty
He is great and there is none like him. We worship you, Lord. We give you the glory. We give you glory. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Taabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nishujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu. Wastahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nishujudu. Takusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu. Wastahili sifa. Sema sitaabudu miungu mingine. Abudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nishujudu. Piga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu. Wastahili sifa. Sitaabudu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu. Wastahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Pokea sifa Yesu na utukufu na heshima Bwana. Pokea sifa na utukufu na heshima Bwana. Pokea sifa
sifa na utukufu na heshima Bwana, pokea sifa na utukufu na heshima Bwana. We worship you Jesus. Pokea sifa na utukufu Bwana. Pokea utukufu kutoka kwa roho zetu. Jioni ya leo tunakiri hatutaabudu miungu zingine ambazo ni mifano imetengenezwa na mikono ya wanadamu, bali tunajua Mungu wetu yule ambaye anaishi milele. You who alone has immortality and you dwell in an unapproachable light where no man can see or has ever seen. To you be glory forever. we give you the honor, Jesus. Glory to your name, O God. We worship you this morning. Glory to your name, O We God. worship you this evening. Glory be to your name, O We give God. you the glory. You are worthy of all the praise. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. When we talk about it, we keep more than it. So tiko ina merera gaire ike. Todo tuena gai bona nego kira gai shode. Gai vitone we hosana. We otora ga tene na tene. You are our God and our Savior. You are our Redeemer. You are our strength, our standpoint, and our salvation. We worship you, Jesus. We give you glory. We honor your name, Lord. We honor you, Jesus. Holy Lord, give your name. We worship you, Jesus. We worship you. Hallelujah. We give you glory. Oh, Yesu. Jina lako ni likuu Bwana. Takatifu. Ni wewe mfalme mwema. Sifa. We give you glory, Lord. Utukufu. Heshima zote ni zako Bwana. Bwana ni zako. Pokea sifa. Pokea sifa na utukufu. Ni wewe Bwana wetu. Ni wewe tunayabudu jioni ya leo. Tukisema pokea sifa. Ni wewe Bwana wetu. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jehovah. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. We give you glory, Lord. Tunakutukuza Bwana milele, Jehova. Pokea shukrani, Jehova. Pokea sifa na utukufu jioni ya leo. Pokea sifa na heshima jioni ya leo. Heshima na utukufu Sifa yetu. na sifa ni zako Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima, heshima na utukufu na utukufu na sifa ni zako Bwana, ni zako Bwana. Oh, heshima, heshima na utukufu na sifa
heshima, utukufu na sifa ni zako Bwana. Inua mikono yako Bwana, abudu Bwana. Heshima, utukufu na sifa ni zako Bwana. Tunakuheshimu Bwana, tunakuheshimu Mungu wetu, tunakuheshimu Bwana. Heshima na utukufu na sifa tunakupa wewe Bwana. Haugawanyi utukufu wako na yeyote. You are a jealous God, you don't share your glory with no one. Tunakupatia utukufu Bwana. Pokea sifa na utukufu Yehova. Wewe ni Mungu wetu. Heshima na utukufu na sifa ni zako. Wewe ni Mungu wetu Jehova. We worship you, O God. Hallelujah. Heshima, utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima, utukufu na sifa ni zako Bwana. Imba heshima, utukufu na sifa. Twakuabudu wewe Bwana pekee. Imba heshima, utukufu na sifa ni zako Bwana.
Bwana siku ya leo. Heshima, heshima, utukufu na sifa ni zako Bwana. Tunakupa heshima na utukufu na sifa Jehova. Unastahili kupokea heshima na utukufu kutoka kwa mioyo yetu Jehova. Hii ndio sababu ambao iliyofanya utuumbe Bwana, ili tukaweza kukupatia hii sadaka siku ya leo. Bwana, saidia nafsi zetu, saidia roho zetu zisiwahi choka kukuabudu Bwana. Oh Lord, we worship your name. My soul never get tired to worship God. My heart never gets tired to desire you, oh Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nafsi yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Ambia Bwana, nafsi yako ya mgonja. Nafsi yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu, nafsi yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja. Ewe ndugu, ukimngoja Bwana utafanywa upya nguvu zako maishani. Ewe ndugu, ukimngoja Bwana utafanywa upya nguvu zako maishani. Kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja. Nafsi yangu ya kungoja Bwana
Bwana, wewe ni mtimizaji wa ahadi. Wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja ewe Bwana, kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Oh, nafsi yangu ya kutamani ewe Bwana, nafsi yangu oh Bwana, na kutamani Bwana, nina kiu na wewe Bwana, nina kiu na wewe Jehova. Oh, nafsi yangu ya kungoja oh Bwana, sitachoka kukungoja. Wangojavyo asubuhi, kuliko walinzi Bwana, nafsi yangu ya kungoja kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. nafsi yangu ya kungoja, oh Bwana, nakutamani wewe. walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja, kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. nafsi yangu ya kungoja, kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja, kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Oh yes Jesus, Nafsi yangu ya kungoja kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Ni lini Bwana nitapatikana mbele zako ni kuabudu? Yes, Lord. Nafsi yangu ya tamani Bwana, Yes. ya kwamba Jehova, afadhali siku moja kwa hema yako kuliko siku 1000 katika hema za watenda mabaya. Yes. It's better one day in your house than 1,000 days elsewhere, oh God. Yes, God. I'd rather be a doorkeeper in the house of the Lord than dwell in the tents of wickedness. Bwana, nafsi yangu ya tamani kukuja tu mbele zako na kukuabudu. I lay all unto you, O Lord. You are the start and the finisher of my faith. I give glory to your holy name, O God. Yes, Lord Jesus. Saying, righteous one of Israel, receive all the glory, O God. I will never get tired to worship you, O God. Sitachoka Bwana kukuabudu. Sitachoka kukuenzi Bwana. Yes, Lord. Enzi yote Bwana iko chini ya nguvu zako. Sisi watoto wako, wateule wako, sisi nyumba ya Israeli tunaungana jioni njema tukikuambia, mtawala wa milele ni wewe tunayetawala. Ni wewe unayetutawala Bwana. Yes, Jesus. Ni wewe unayetawala milele. Ni wewe Mungu wetu, ni wewe Baba yetu. We worship you, O Lord. Receive all the glory, O Lord. Nina njaa nawe, sina mwingine wa kunishibisha. Nina njaa nawe, sina mwingine wa kunishibisha. Nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Oh, nina njaa na wewe, sina mwingine
Nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Oh, nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Oh, nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Oh, nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Yesu wangu wewe, sina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Tunahitaji kupatana na jioni ni wewe tu Bwana. Nina njaa na wewe, sina mwingine wa kunishibisha. Hallelujah. We worship you, Jesus. Nina kiu nawe, sina mwingine wa kunitosheleza. Nina kiu nawe, sina mwingine wa kunitosheleza. Oh, nina kiu na wewe, sina mwingine wa kunitosheleza. Hallelujah. Nina kiu na wewe, sina mwingine wa kunitosheleza. We worship you, Jesus. We give you the glory. We worship Jioni ya leo tunakwambia ni asante Jesus. Tuna njaa na wewe ya kuonana na wewe Jesus. Tuna kiu ya kukuona wewe Yesu. Tunahitaji neema yako. Tuna njaa ya kujua jina lako. Oh yes, Jesus. Tuna njaa ya kujua neno lako. Oh yes, Lord. Tuna kiu ya kunywa utukufu wako na wema wako. Oh yes, Lord. Tunahitaji neema yako. Tunahitaji nguvu zako. Hatuwezi bila wewe. Jioni ya leo tunaomba fadhili zako na wema zako ziwe pamoja nasi. Endanisha pamoja nasi. Ni asante kwa sababu umenena pamoja nasi kupitia nyimbo ambazo umetupa. Tunakushukuru jioni ya leo, tunakwambia ni asante. Tumenyenyekea miguuni mwako tukikwambia ni asante. Kwa sababu ya wema wako umekuwa pamoja nasi. Umetupa breakthrough ya nyimbo, tunakwambia ni asante. Tunakushukuru maana kuna wengine kama wewe. Umeoneshana uwe pamoja nasi. Umeoneshana nguvu zako zi pamoja nasi. Umeonekana wema wako pamoja nasi. Umeonekana huruma zako zi pamoja nasi. Umeonekana Jehova Jire, mkono wako wa habari Jehova Jire, mkono wako wa huruma uwe pamoja nasi. Tunakuambia ni asante jioni hii ya leo. Tunakuambia ni asante Yesu. Tuna njaa ya kujua jina lako. Tuna njaa ya kuona nguvu zako Yesu. Tuna njaa ya kuponywa na wewe. Mili yetu ina njaa ya kuona jina lako.
tunahitaji kukuona kupitia miili yetu. Tunahitaji kukuona Yesu. Tunahitaji kunena pamoja na wewe. Mioyo yetu tumeikabidhi mikononi mwako Yesu jioni ya leo. Tunakuambia ni asanti kwa kila jambo. Tunakuambia ni asanti kwa kila wema. Tunakuambia ni asanti kwa kila utukufu ambao umetupa. Tunakuambia ni asanti kwa kukubali anga itukubalie tuwe mahali hapa. Tunakuambia ni asanti kwa sababu ya kutupa nafasi kwa hewa hii. Tunakuambia ni asanti pia kwa sababu ya platform yote ambayo tumepewa katika Theophilus TV. Tunakushukuru. Ni wengi walihitaji mbali waliona si tupewe hii nafasi. Pokea sifa Baba yetu. Ni wengi waliitaka mbali wewe ukoona utupe chance hii. Tunakushukuru maana kuna mwingine kama wewe. Asante Baba yetu. Si tunakwambia ni asante tu kwa sababu ya kutupa nafasi hii ya siku hii ya leo. Tunakwambia ni asante Yesu. Asante. Kwa kutupa chance ya kuwa mahali hapa. Tunashukuru jina lako. Asante. Tunakwambia ni asante. Asante Baba yetu. Pokea sifa na utukufu. Thank you Father. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa Baba yetu. Pokea sifa na heshima. Pokea Baba yetu. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa Baba yetu. Asante Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Baba yetu. Asante Yesu. Asante Baba yetu. Nimeficha utumishi wa mikononi mwako. Yes Lord. Yes Jesus. Zidi kutumia mioyo yao. Zidi kutumia midomo yao. Zidi kutumia miili yao. Zidi kuwatumia vile ambavyo ungetaka kuwatumia jioni ya leo. Thank you Father. Si tutakushukuru kwa wema wako. Thank you Father. Thank you Jesus. Hata kufanya tuitanishwe na jina lako. Pokea sifa. Hata kufanya tusimame mbele yako tupeane neno ya siku hii ya leo. Hata kufanya tusimame mbele yako tuombe watu wako jioni hii ya leo. Pokea sifa Mungu wetu. Hata kusimama mbele yako Pokea sifa Mungu wetu. na kunena na watu wako Yesu. Sisi tunakupa sifa na utukufu. Thank you Father. Pokea sifa na utukufu Yesu. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na Yesu Kristo tumeomba na atakuamini. Amen. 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 Ngai ni mwihokeku. Nĩ Ngai mwega. Nĩ atuhete ihinda rĩega rĩa kũmwambararia hwa-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndini ndiku ya kũmwambararia. Nĩ ũndũ ũcio mũrori wa Theophilus ndiramenya na harĩ ũrĩ nĩ wambararia Ngai witũ. Gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai ta kũmwambararia, na nĩ akenagio nĩ igongona rĩa kũmwĩra nĩ thengio kana rĩrĩa twamũthathaiya. O ta ũrĩa tũkwĩra nĩ wega ũkamũthathaiya. Ndiramenya mahinda mau Ngai atũhe tugiuka kũrĩkĩrĩria na ikereka rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ tũkũmbũrĩkio ndagĩka ĩmwe tũcokererie tũthiĩ na mbere na kwambararia Ngai witũ. Ngai ũmwe ũmũrathima amwĩke wega. Thank you. Amen. Asante. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Oh,
niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacigimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera nigeretie Ngai
Ndio Jesu araukie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jesu agĩũka indi ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire
okire thĩ oimĩte igũrũ. Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho acũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani, ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mutumia ono
kwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩrana ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo, ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora, akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, God. Ninayo na wendo wako. Thank you, God. Nina shaku nyingi za kwambararia na ndagocari rĩĩtwa rĩaku. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, God. Ninayo na wendo waku. Thank you, God. Nina shaku nyingi na kwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, God. Ninayo na wendo waku. Thank you, God. Nina shaku nyingi za kwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, God. Ninayo na wendo waku.
Ngai nundu wa wega na utugi waku twakwambararia twagukumia twagoca rĩtwa rĩaku we Ngai kĩhoti wa mothe we Ngai ũrĩa ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ no wagĩrĩirwo kwambarario no wagĩrĩirwo gũkumwo no wagĩrĩirwo kũgocwo nĩ irĩndĩ ciothe cia thĩ. Thank you Jehova Ngai mwene winya wothe nundu wa mathaa marĩa twambĩrĩirie watwarana na ithuĩ no tũkinyia ihinda rĩrĩ. Thank you Jehova Ngai mwene winya wothe ũyũ wothe nĩ ũtugi waku ũyũ wothe nĩ wega waku nĩ grace yaku ĩkoretwo ĩ hamwe natwe Mwathani twahota kũruta wĩra waku o ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you nĩ twagũcokeria ngatho nundu arĩa othe matũtongoria. Thank you nundu arĩa othe matũma ũndũ ũyũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Thank you nundu wa nginya arĩa matũhete platform ĩno na nĩgetha tũhote gũkũgoca tũhote gũkwambararia tũhote gũgũkumia ũrokumwo na ũroambararua nĩ irĩndĩ ciothe cia thĩ. Mwathani Jehova rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũtigana Mwathani tũgĩcemania rũciũ reke tũgacemanie tũtongoretio nĩwe Mwathani ona tũgĩtigana tũtigane mĩĩrĩ na ngoro ithiĩ ciohanĩtio nĩ wendi waku. Reke Mwathani o ũmwe wa citũ tũgĩtigana Mwathani agĩthiĩ gwake na agĩcoka tũgakora Mwathani o mũndũ ũmũmenyereire ena ũgima wa mwĩrĩ o mũndũ ũmũmenyereire ena roho mũingĩ wa gũkũgoca na gũkwambaragia. Reke tũgitĩrwo nĩwe reke tũkorwo hĩndĩ ciothe tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia o kũrĩa mũndũ arĩ Mwathani o mũndũ agakorwo e hakuhĩ mũno nawe. Reke Mwathani mwaki ũyũ twakĩtie ndũgae kũhora reke mwaki ũyũ twakĩtie tũtuĩke a kũhurutĩra na nĩgetha o mũndũ awĩinũkie kwao na awĩinũkie kwao no tũgĩcoka gũkũ o ta kanda ũrĩa tanyihanyihagĩrwo Mwathani tũgakorwo tũtanyihĩrĩtwo twakũhoya ũguo twĩtĩkĩtie wathani watũigua na nĩ gũtũhingĩria wendo ũrĩ waku no mũrũguo Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrũ ũthamaki waku nĩ ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũtũhe mũthĩ cia gũtũigana na ũtũrĩre mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra nĩ matwĩyagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie tũmokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Ngai ũmwe mũrathima mahinda mangĩ Ngai atũhotithia hwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩ hinya wake na riri wake twatia rĩtwa rĩake mahinda mau atũhe rwa kũmwambararia mũthenya ũmũthĩ kuma ũrĩa twanjĩrĩirie ndini Ndiku cia Guthathaiya na rĩu mathaa mau twakinyia twagoca rĩtwa rĩake hamwe nawe mũrori wa Theophilus TV. Ngai egwĩkega na akũrathime tuma na timu yothe gũkũ tuma na Baba Blessing no tũgũtũthakagĩra drums na Davey wa bass guitar Kamau keyboard Pastor David mwena ũyũ ũngĩ twĩ na Apostle Ruben. Tũrakenera Ngai witũ timu ĩno yothe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũrori wa Theophilus TV tũcemanie mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩrĩa tũtongoragia nĩ mamu witũ askofu ruci-ini ona hwa-ini nĩtũgakorwo na ihinda rĩu rĩa gũthathaiya. Nĩ ũndũ ũcio Ngai wa mworo kũrathima gwĩkega kũmenyerere we wĩ mũndũ wa bata. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ mũndũ wa bata. Amen. Amen. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.